OCPD wa Mwea ya Irathĩro John Ondit oigĩte atĩ ikinya rĩa maabitha a borithi rĩa kũnyitanĩra na mũingĩ harĩ ũkũngũĩri-inĩ ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ borithi matiagĩrĩire gũkorwo magĩtigĩrwo ta na hau kabere rĩrĩa mũingĩ wamonaga ũkora. Kwa sherehe kama hii ya leo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba uhusiano iko mzuri, tunaweza kutengamana pamoja, kula pamoja, kucheza pamoja, kushirikiana hata katika hali ya kusherekea. Ondit oigĩte atĩ maabitha a borithi nĩ merutagĩra mĩhang'o-inĩ ya kũgitĩra mũingĩ na tiga gĩcunjĩ kĩnini kĩa maabitha arĩa makoragwo magĩthũkĩria rũhonge rũrũ rĩtwa gũcoka thĩ gwa ciĩko cioha gũkua ũgitĩri makĩria mwena ũrĩa arũgamĩrĩire nĩ ũira mũiganu wa kwĩrutĩra kwao. Wananchi walikuwa wakiona polisi ama gari tu ya polisi wanatoroka, lakini tangu tuanzishe mambo ya community policing, yaani askari polisi kushirikiana na wananchi ili kuweza kupigana na uhalifu, mambo imebadilika. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri a biacara mwena wa Mwea Kate Gateri ongereire atĩ itua rĩrĩ rĩa kũnyitanĩra na maabitha a borithi rĩoimanire na kũgitĩrwo gwa biacara ciao hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mwerũ marĩa makoragwo na moritũ ma mwanya. Rĩu ũmũthĩ nĩ tuonire nĩ wega tũmajoini hamwe na tũkenanĩre hamwe hamwe na family ciao na tukaigua twĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ gũikarania nao nĩ ũndũ wa ũgitĩri ũrĩa matũhete thĩinĩ wa Mwea East. Goodson Mushina MCA wa wodi ya Tembere ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire taũni ya Ngurubani aroiga atĩ gwa kahinda rĩu ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ikoretwo inyihĩte na gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ahũri a biacara maretĩĩra na njĩra nene na merĩgĩrĩire atĩ kũgacĩrithio kwa ũgitĩri gwatheremio mwaka-inĩ ũyũ taũni ya Ngurubani no ĩgũthiĩ na mbere na gũkũra. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũmwe mwega mũno wa gũtũma atĩ mwananchi akorwo akĩhuciana wega na thirikari gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wagacĩrithio na information nĩ yakinyĩra honge cia ũgitĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũnina guoya ũcio gatagatĩ-inĩ ka thirikari na mwananchi wa kawaida. Nĩ ũhoro wa magegania na no njokerie andũ a Mwea ngatho makĩria ahũri a biacara nĩ ũndũ wa kũnyitana magacoka makanyitana na thirikari ya borithi nĩgetha wĩra ũhote kũrutĩka, koguo Ngai amarathime. Rĩu maabitha a borithi maroiga atĩ ndũgũ ĩno ĩngĩrũma wega na guoya weherio nĩ kũrĩkoragwo na ihinda ihũthũ rĩa kugĩrĩria ciĩko cia wĩkinaĩ na gũcithatia ona citarĩ cirahanĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.